Kana kambuni kana thirikari ũguo watwĩra KRA nĩ yagire kũmenya mũndũ ũrĩa ũrarĩ na income ararehire kana ndarĩ wĩra. Macio nĩmo tũrĩ namo. No he kĩndũ kũrĩkagĩrĩria kĩgiĩ treasury bond ũtanahinga. Ĩĩ, wanjĩra treasury bond rĩ, atĩ nĩ thirikari ĩkenda mbeca kuma kũrĩ andũ, no rita rĩrĩ thirikari nĩ ĩrahingire nĩ ũndũ andũ maraigire matikwenda na 10% ta tene, marenda 15%, na marenda thirikari ndĩngĩ afford kũrĩha ũguo. Ĩĩ, na thirikari ndĩngĩ afford kũrĩha ũguo. Onokorwo no tuge no ĩ afford rĩ, kĩndũ kĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhĩtia mũno rĩ, tugaga nĩ gũ crowd out the private sector. Tondũ ta rĩu niĩ ĩkorwo ndĩna tuge ta rĩu mirioni 10 rĩ, acio nĩ andũ arĩa magũraga nyũmba yugaga apartment Kileleshwa, kana Westlands, Lavington ũguo. Real estate rĩ, ĩgũcokagĩria profit ya 5%. Return ya real estate thaa ici nĩ 5%. Iya, ndaigua nĩ nyingĩ. Aca, aca, na ingĩgwĩkithia tũngĩka mathabu macio rĩ, nũkuona nĩ 5%. Tondũ ta rĩu nyũmba ya mirioni 10 rĩ, rent ĩrĩa mararĩha per month rĩ nĩ ngiri 50. Ngiri 50 ina ia rĩ nĩ 600,000. Oh, Ũngiuga ndanyita. 600 ũgayanie na mirioni 10 rĩ, cigũka kĩndũ 5%, 6%, no ningĩ nyũmba nĩ ĩkoragwo na mahũthĩro. Rĩu koguo nĩ kĩndũ return ya real estate nĩ 5%. Rĩu thirikari ĩngĩcoka yuge Koguo developer nĩ ũgĩaga mbeca. Developer na no agĩe triple the profit, no we ũngĩ invest na kĩndũ gĩthondeke nĩ mũndũ ũngĩ nĩ 5% kũringana nawe. Ĩĩ, nĩ 5%. Na kũringana nginya na data ĩrĩkuo ĩrĩ the market, eh. Rĩu rĩ, thirikari ĩkona atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo andũ maramĩboci ĩkorwo ĩkũmahe rate of return ya 15% rĩ, waigithia nayo rĩ, na real estate kwa mũbano ĩraheana 5% rĩ, no kuona nĩ ta thirikari ĩgũkorwo ĩkĩũraga kĩhonge kĩa real estate, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna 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 mũndũ, gũtirĩ rational investor ũngĩtĩkĩra kũthiĩ kũneana mbeca ciake kwa real estate na kwĩna thirikari ĩna 15%. Yes. Nĩ ndanyita. Now I get. Koguo nĩkĩo thirikari ĩrakanjire. Nĩ thirikari ĩgakanja nĩ ũndũ nĩ gũkorwo ĩkĩũraga biacara ici ingĩ. No wakĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ nĩ rational think nake bado rĩ, ndangĩtĩkĩra kuona thirikari ĩroneka ta ĩrathiĩ guo rĩmwe ĩgatebeba kĩmbeca. Ĩĩ. Wĩtĩkĩre 10%, kaba we 15, nĩgetha ona kũngĩgakinya mĩeri 2 3 nĩ weka atĩrĩ, nĩwona mĩeri igana ũna. Nĩwona mĩeri igana ũna. Ĩĩ, rĩu gwakorwo hena there are Gũtirĩ na stability. Gũtirĩ na stability. Haya, nĩ tũke kwa mũndũ ũyũ rĩrĩ. Please ask daktari to explain about rental income. Rental income. Ĩ, rental income nĩ rental income tax. Ĩ, ĩno rĩrĩ nĩ igoti rĩrĩhagwo nĩ mũndũ wothe wĩna kĩ ũrarogota mbeca cia rent. Hihi nĩ akĩte nyũmba handũ na nyũmba icio nĩ arĩhagia rent. Nĩ arogotaga- Kwĩna tenants. Kwĩna tenants. Rĩu mũndũ wothe ũrarogota mbeca cinyihĩire ngiri magana merĩ ma 88 he mwaka rĩ, ũcio ndagĩrĩirwo kũrĩha rental income tax. Tondũ thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ mwandĩke wĩra rĩ, na investment ĩrĩa wĩnayo peke yake nĩ nyũmba icio ũrarogota rent rĩ, na ũrarogota mbeca cinyihĩirie ngiri magana merĩ ma 88 harĩ mwaka, rĩu tũngĩcoka he mweri rĩ, nĩ ngiri 24. Mũndũ wothe wĩna nyũmba cikĩrĩtie ngiri 24 mweri. Nĩwe ũrĩhaga rental income tax. Na kũrĩha cigana atĩa? Na kũrĩha rĩrĩ, akũrĩha gacunjĩ ga 10. Yagĩkorwo occupancy ti 100%? Ũrĩhaga kũringana na 10% of the paid. Ũrĩhaga mbeca iria wamũkĩra. Ũrĩhaga mbeca iria wamũkĩra rĩu, tondũ kugaga atĩrĩrĩ, mũndũ the reason thirikari ĩtarĩhagia mũndũ ũrathũkũma mbeca nini, less than 288,000 in a year rĩ, nĩ tondũ ĩroka ũngĩgaga 288,000 divide by 12, nĩgetha tuone o mweri o mweri nĩ mbeca cigana. Nĩ ngiri Ciroka 24 na ngiri kĩndũ. 24. Cioka ngiri 24 rĩ, no ũririkane nĩ twaugĩte hingo ĩngĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarĩhwo mũcara ũnyihĩire ngiri 24 he mweri rĩ, ndarĩhaga igoti, tondũ igoti rĩrĩa agĩrĩirwo kũrĩha rĩ, No rĩo relief. No rĩo nĩ rĩnini gũkĩra relief ĩrĩa mũndũ aheagwo arĩ mũndũ kĩũmbe. Tondũ o mũndũ wothe nĩ haki ya mũndũ wothe mũkenya kũheo relief kana tax discount nĩ thirikari ya 2400 he mweri. Ici nĩ tũcionaga kweri, kana wonaga wekĩrwo tũmathabu tũkandĩkwo hau ũguo atĩ ũkona less relief kĩ kĩ? Ĩĩ, icio Cithiaga kũ? Nĩ cikoragwo ciĩho. Nĩ niĩ njokagĩrio? Ĩĩ, ta rĩu okorwo wonaga mũndũ tũkorwo ũrarĩha ngiri ta 100 rĩ, ciũkaga cigacalculate, tũkauga atĩrĩrĩ, kuma noti nginya ngiri 24 rĩ, wagĩrĩirwo kũrĩha gacunjĩ ga 10. Cigacoka cigatarwo kuma ngiri 24 nginya ngiri 35 rĩ, wagĩrĩirwo kũrĩha gacunjĩ ga 25, ũguo ũguo. Tax yaku yoka yoneka nĩ kĩndũ ta ngiri ta 15 rĩ, kwa mũhuano rĩ, ũkehererio 2400, ũkarĩha icio ingĩ. Rĩu kũhe mweri mũgima makwĩre mweri ũcio ndũkũrĩha. Mwaka harĩ mwaka. Thirikari ndĩrutaga ũguo. Ndĩrutaga ũguo. Haya, tũke haha rĩrĩ, wanjĩra koguo tax income ĩno ya kumana na nyũmba rĩ, na ngorwo ndĩna nyũmba ndĩrarĩhia rĩ, na nĩ irakĩria ngiri 24 mweri rĩ. O mweri. Hena nĩ ngarĩha 10% ya kĩrĩa ngakorwo thũkũmĩte. Ya kĩrĩa ũgakorwo thũkũmĩte ũtakũruta ona onakorwo nĩ wĩkĩte nyũmba ciaku repairs ndũkarute mbeca icio. Angĩkorwo nĩ ũrĩhaga caretaker ndũkarute, angĩkorwo nĩ ũrĩhaga watchman ndũkarute. Ĩtagwo gross rent income. Oguo tuambe ũrĩhe andũ na wĩke maũndũ maku mothe nginya ũhenanie atĩ nĩ ũrenda kũhaka rangi na renovation. Mbeca iria andũ mararĩhire woe 10% ũnengere KRA. Ũnengere KRA. No ningĩ hena bado mĩhĩrĩga ĩrĩ ya tax cia manyũmba. No ũhũthĩre ĩyo ya ĩretagwo monthly rental income tax ĩrĩa ũrarĩha gacunjĩ ga 10 ũtakũruta ona kĩ ona kĩ harĩ mbeca iria warogota. Kana angĩkorwo nĩ ũrarogota makĩria mirioni 15 he mwaka rĩ, we ndũra qualify kũrĩha gacunjĩ ga 10 o mweri o mweri ka mbeca iria warogota. Ũra qualify kũrĩha kĩ? Ũrathiĩ harĩ ĩrĩa tũkuga income tax regime. Income tax regime rĩu hau mbeca ciothe iria ũgũkorwo ũrogotete he mwaka rĩ, rĩu hau no gwĩtĩkĩrio ũrutarute ma expenses marĩa ũhũthĩrĩte. Okorwo nĩ kũrĩ repairs wĩkĩte, okorwo nĩ ũrĩhĩte nyamũ ciĩtagwo land rates, okorwo nĩ ũrĩhĩte caretaker, ũkarĩha watchman, ũgeka atĩ mbeca iria watigwo nacio ĩrĩ baida iria wathũkũma na nyũmba icio ciaku after mwaka mũgima rĩ, gacunjĩ ga 30 rĩ, nĩcio wagĩrĩire kũrĩha thirikari. Koguo nĩ ta corporate tax ĩyo. Nĩ ta corporate tax. Haya, another question. Nĩ tuge tũnyũmba tũtũ twakwa rĩ, njakĩte na gathirĩ. Ndĩna gathirĩ ndĩhaga bengi. Ngwamba kũrĩha thirĩ kana ngũruta 10% itarĩhĩte nginya thirĩ? Ũkwamba 10%. Angorwo ndĩrarĩ, angorwo ndoyo ĩno, tiga ĩno ya ndinona ĩno ya income, ĩno ya ĩtagwo monthly rental income tax, MRI. Angĩkorwo nĩ MRI ũrahũthĩra rĩ, MRI ndĩendaga kũmenya. Kana ndĩna gathirĩ kana ndirĩ. Aca, ndĩendaga. No strategy ya thirikari, tondũ nĩ yonire atĩrĩrĩ, andũ rĩngĩ mangĩheo gapanya route rĩ, mũndũ okaga claim nĩ maka exploitaga. Maka exploitaga mũno. Na thirikari ĩkĩona ĩtindaga ĩgĩcira macira, tondũ ĩgwĩta mũndũ kũrĩa KRA, ĩmũrie nĩkĩ we na nĩtũrona wĩna tũnyũmba ũrogotaga rent, nĩkĩ gũkũ ũracokia nil return, ũrauga atĩ ndũratigwo na baida o yothe after nyũmba ici ciaku. Mũndũ agathiĩ na maratathi na mangĩ hihi no ũkorwo no gũgĩetha agĩethete. Rĩu KRA ĩkĩona nĩ ĩratinda macira macio mũno, na nĩ ĩrahũthĩra hihi mbeca nyingĩ na human resource yao ya KRA ĩkĩgeria gwĩka ũthuthuria, ĩkiuga ithuĩ tũtirĩ kĩhonge kĩa ũthuthuria, reke tũhũthĩrie andũ aya wĩra, tũmahe njĩra igĩrĩ cia kũrĩha tax ici cia nyũmba. Either mũndũ ahũthĩre MRI, monthly rental income tax, kana ahũthĩre income tax regime. Okorwo wahũthĩra MRI na nĩyo thaa ici thirikari ĩrauga rĩ, nĩ 10% ya mbeca iria warogota. Nĩ kũrĩ mĩaka ya mũndũ gũtiga kũrĩha igoti? Magoti no ma mĩthemba mĩingĩ. Ĩretagwo income tax rĩ, ĩyo no tuge wakĩritaya rĩ, mĩaka 65 rĩ, mĩaka thaa ici nĩ mĩaka 60 retirement age. Wakinya mĩaka 60 na nĩ watiga wĩra rĩ, na nĩ ũgũgĩtiga gũkĩrĩha income tax tondũ gũtirĩ mbeca ũragĩka atĩa, ũrathũkũma directly. No ũkorwo waritaya na nĩ wakĩte tũnyũmba rĩ, no menya no ũrĩkĩrĩhagĩra tũnyũmba tũu na wĩna mĩaka igana. Haya. Kana no ũrĩkĩrĩhaga ĩrĩa ĩtagwo indirect tax, ĩrĩa ũrĩhaga tax hingo ĩrĩa ũrahũthĩra mbeca ciaku. Wĩ mũndũ mũkũrũ no wĩna ngari ĩranyua maguta, wĩ mũndũ mũkũrũ na nĩ ũrakĩgũrĩra ciana ciaku mabuku kana nĩ cirathiĩ thibitarĩ, no cire maũndũ macio mothe. Don't you think nĩtwagĩrĩire kũ relieve andũ aya senior citizens? Tarĩu senior citizen na andũ arĩa tarĩu andũ arĩa makoragwo na mawathe rĩ, watho wa Kenya nĩ ũmarĩragĩra. Tarĩu mũndũ ithuĩ tũkĩritaya na mĩaka 60 rĩ, mũndũ wĩna mawathe watho ugĩte aritaye na mĩaka 65. Na mũndũ wĩna mawathe rĩ, tax income ĩrĩa ararogota, okorwo nĩ ta mũndũ mwandĩke, ciringi 150 o mweri rĩ, icio citirutagio nĩ KRA. Nĩ akoragwo ahetwo kĩndũ gĩtagwo exemption, mũndũ wĩna mawathe. Ithuĩ tũkĩambĩrĩria kũrĩha igoti harĩ ciringi ĩrĩa wathũkũma above 24,000 rĩ, mũndũ wĩna mawathe ambagĩrĩria kũrĩha magoti after 150,000. Nĩgetha thirikari ithuĩ tũkĩrĩha na 24,000, ũyũ ũngĩ ararĩha wa mawathe aheo nginya 150. Nginya 150. Na mũndũ wĩna mawathe okorwo nginya nĩ kũrehe indo ingĩ, okorwo nĩ ta bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ makoragwo makĩingĩria indo duty free. Magakorwo nĩ okorwo nĩ ta ngari, nĩ akoragwo ahetwo ngari ĩmwe kũingĩria after a period of 3 years, okerwo nĩ atuĩka exempted. Na nĩ gũsave mbeca nyingĩ mũno kwanja ĩkorwo ĩ njerũ. Na nĩ gũsave mbeca nyingĩ. Haya, kĩũria kĩngĩ. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, woi ndeithia na namba ya Dr. Maina ĩ, tondũ ndĩna CPAK na ndirĩ handũ ndĩnyitĩrĩire, ona ngona experience. Okay. Nĩ ũgũtũhe namba. Ĩĩ, nĩ Mũndũ no ngũmũhe. akwarĩrie nĩgetha one experience na nĩ ũkũmwarĩria nginya kũrĩa andũ arĩa angĩ mũrutaga wĩra na wĩra ũyũ wa mathabu. Twanjĩra gatagatĩ ka mweri ũyũ na mweri wa ĩtandatũ gũtingĩaga kĩndũ mũndũ angĩrĩa. Na nĩ wega tũgateithagia mwĩroreri witũ nĩgetha rĩrĩ angĩona kanya ga kuona handũ angĩroka rũcinĩ, agatinda na akonio na akagĩa na experience, tondũ ona ndona kũgĩa experience, onake anjie gũcokagĩria andũ mathabu onake. One. Tondũ kambuni nyingĩ nĩ irabatara ũtaaramu wanyu wa mathabu, tondũ KRA no ĩrĩũka. KRA no ĩrĩũka. No noguo uga rĩ, ona nĩ wega kuonia mũndũ gũtega thamaki gũkĩra kũmũhe thamaki. Gũkĩra kũmũhe Thank you. thamaki. Haya, kĩũria kĩngĩ, import tax nayo ĩthiaga atĩa, import tax? Ta rĩu import tax rĩ, mwaka ũcio wahĩtũkire rĩ, thirikari nĩ yarogotire birioni o cikuhĩrĩirie birioni 800 through import tax, tondũ tax cikoragwo cirĩ cia mĩthemba ĩrĩ. Tax no cigayanio na njĩra nyingĩ. Ta rĩu ngĩcigania thaa ici nĩ nguga kwĩna domestic taxes na kwĩna import, custom and border taxes. Custom and border taxes, in domestic taxes twathũkũmire kĩndũ 1.2 trillion. Domestic tax icio nĩ iria magoti marĩa tũrũnganagia gũkũ mũciĩ. Ma VAT, income tax iyo twauga, pay as you earn, excise tax, icio ciothe ciokire 1.2, about 1.2 trillion. Na ĩno ĩngĩ ciokire around 800 trillion. Custom na border. Billion, custom na border. Nĩ indo iria iraingĩra rĩu gũkũ Kenya. Indo iria ciraingĩra Kenya. Custom Kana kuma. No nĩ tũ taxaga exports. Nĩ kũrĩ export citaxagwo na for a good reason. Ta rĩu ikorwo ũra export kĩndũ ta ngothi iria ciĩtagwo raw hide and skin. Njũa. Njũa, ĩkorwo nĩ njũa ũra export rĩ, thirikari ndĩkwenda ũhoro ũcio, tondũ thirikari ĩkwenda wĩke kĩndũ gĩtagwo value addition. Twĩthondekere kĩratũ gũkĩra tũgĩre kĩratũ na nja. Ĩni, tondũ ta rĩu rĩ, Makes ũgũtwara njũa na kũu nja, na iganda iria cirathondeka iratũ nĩ citirastruggle gwĩka atĩa kũgũra njũa icio. Koguo thirikari ĩgagũ penalize na njĩra nene mũno. Thirikari rĩu ũhoro wa import tax rĩ, import duty rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya mĩthemba ĩtatũ. Kũrĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya atĩ 0%, nĩ kũrĩ ĩrĩ atĩ 10%, na kũrĩ ĩrĩ atĩ 25%. Ĩyo kũrĩ 0% rĩ, angĩkorwo ũra import raw material, angĩkorwo nĩ kĩndũ raw material ũra import kuma thĩ icio cia na nja rĩ, Ũke ũthondekere nĩgetha gũkũ ũke kĩndũ. wĩke manufacturing gũkũ rĩ, thirikari ndĩkũrĩhagia kĩndũ. Nĩ 0%. 0%, tondũ nĩ ĩrenda kũ encourage ũhoro wa manufacturing ĩkũre. No ta rĩu ĩkorwo ũra import kĩndũ kĩrĩ gĩtirĩ ti raw material cia gũka gũthondeka kĩndũ. Rĩu ndĩrenda tũkĩengia 10%, ti kĩndũ raw material, kĩ hau gatagatĩ na gĩtirĩkĩte. Woka gũkũ Kenya rĩ, nĩ ũgũkĩongerera value nĩgetha gĩtuĩke ready gũtwarwo thoko. Hau ũrengagwo, ũrĩhagio 10%. No ũngĩkorwo ũra import kĩndũ kĩrĩkĩte, a finished good, ũyũ ũrĩhagio 25%. Koguo thirikari ĩgakorwo nĩ ĩrageria gwĩka atĩa? Kũ discourage andũ kũ import indo. Ĩka encourage export. Ĩka encourage export. Haya, kĩũria kĩa mũico. Ndatiga wĩra rĩ, nĩ ndĩrabatara gũcokia igoti, na ingĩkorwo ndĩ retired ngwĩka atĩa? Ĩĩ, watiga wĩra rĩ, nĩ ũrabatara gũcokia igoti angĩkorwo nĩ ũrĩ na njĩra ingĩ cia, tondũ ta rĩu no kũritaya wĩra, no nĩ wĩkaga tũbiacara. Ta rĩu nĩ waritaya, ta rĩu niĩ kũrĩ tuge nĩ nyandĩkĩtwo as an accountant, njĩkaga mathabu, ndaritaya no ndĩrathiĩ na mbere na kũheana consultancy, ĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe, no me nĩ ritayĩte no ndĩrathũkũma. Rĩu ĩkorwo nĩ ũritayĩte na nĩ ũthiaga na mbere na gũthũkũma mbeca, nĩ wagĩrĩirwo gũcokia kĩndũ gĩtagwo income tax. Na angĩkorwo ningĩ wĩna tũnyũmba twaku, angĩkorwo ningĩ wĩna biacara cia mũthemba ũngĩ o wothe rĩ, nĩ ũrĩgĩcokagia through biacara ĩrĩa. Ĩ mwanake mũnini ũtarĩ ũrandĩkwo wĩra nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na pin na agacokagia zero, nil? Kana mũirĩtu? Kĩrĩa mũkenya o wothe rĩ, ũrĩ gũkinya mĩaka 18 rĩ, nĩ mandatory ũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩ-file. Ũkĩyandĩkithia na KRA nĩgetha ũheo pin. Na waheo pin, angĩkorwo ndũrĩ mwandĩke wĩra rĩ, angĩkorwo ndũra generate mbeca ciothe rĩ, and actually na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, if you are gainfully employed, no menya no ũkorwo wandĩkĩtwo no huona ngombo. Koguo gĩthũngũ watho nĩ ũkoragwo ũrĩ very precise. Uga, if you are gainfully employed, Angĩkorwo he kanyamũ ũrathũkũma. Ĩĩ, no ũkorwo ũthũkũmĩte, no ũthũkũmaga no ũhũthagĩrwo ta ngombo. Ĩĩ, koguo mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 eyandĩkithie na KRA, aheo kĩndũ gĩgwĩtwo pini. No ũkorwo ndũrathũkũma rĩ, ũcokagie nil return. Haya, rĩu ndĩrenda tũhe namba yaku ya thimũ. Kamau nĩoka nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ndĩrenda, tondũ andũ aingĩ nĩ macokete kwaga kuoya namba, na no nĩ mũndũ ũraiga nĩgetha mũndũ ta rĩu ũcio ũraigua ena mũndũ wao ũngĩheo internship kana aheo handũ angĩthũkũma kanyamũ kangĩtuma mweri ũyũ wena nginya mweri wa ĩtandatũ, at least akorwo agĩa nginya na experience. Reke aharagĩrie namba yake harĩa kwandĩka namba ya thimũ nĩgetha Kamau akorwo akũria kĩũria kĩmwe. Kamau. Wĩna kĩũria kwĩ mũndũ gwĩtwo Alex Maina, ndagĩtarĩ? Alex Maina ndĩrona kũmũgeithia no ũndũ mwega. Nĩguo nĩguo. Mwarimũ geithĩka. Nĩ kwega mũno. Gavana 048. 048 ndarĩ na ũru. Nĩ iratathi rĩ haha ndĩrathiĩ through. Tondũ he andũ gĩkorwo ngĩkĩona kanyamu. Ngwĩyũragia withholding tax rĩ ĩno nayo nĩ yugaga atĩa tondũ he handũ ndaigua ya ndura. Withholding tax rĩ tugaga yukagira miena mingi no yukire mwena wa VAT na yukire mwena wa income tax. Okorwo ni mwena wa VAT ri ingikorwo ni ndakwenderia indo na ndagu tax VAT na VAT ĩchanjagwo atĩ 16%. Rĩu 16% aiko kindu giki ni kia ciringi igana ri na ngongere 16% ya VAT ri wagirwo ndecirie 116. No rĩu ri KRA no korwo ni ko appointete uri ta mundu witagwo withholding tax agent. KRA igakwira atiriri utanariha ndagitari ri withhold 2% ya mbeca iria wagirwo tunyitere mbia icio tunyitere 2% peke yake. Riu ukundia cire 114 handu ndecire ki 116. 2% iyo ri we no gucokeria KRA no mwire mbeca ici nda KRA ndakune ri ndakunengera tondu ni ndahete ndagitari wira wa consultancy na ngimuriha ngiri 116 ni ndanyita ciringi ndanyita 2%. Koguo eterera mbeca icio ingi kuma he ndagitari. Riu ndagitari angiaga gucokia mbeca icio ri tayari thirikari ni ui. Nĩ gacĩra ga gwĩka atĩa? Gakunyita andũ. Nĩ whistle blowing ĩngĩ. Nĩ whistle blowing, nĩ whistle. Haya, tuhe namba mathaa nĩ mathira. Mathaa nĩ mathira. Thank you mũno. Namba yakwa nĩ 0728 0728 52 1159. Mĩcokere rĩngĩ. 0728 52 1159. Thank you mũno. Ngatho mũno. Thank you mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Dr. Alex Maina na tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩhi wa igoti. Nĩ mwarimũ wa university na no mũtaaramu wa maũndũ macio megiĩ ũhoro wa mathabu. Na ngehoka nĩ wakena mũno na nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno. Niĩ ndarĩkia haha ngũthiĩ mathiko kũrĩa kũrĩtagwo Mwea, nĩke tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno rũcinĩ. Thank you mũno. Yes. Deacon College ino noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ